Athuri makinyete 40 kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu ni matuitwo ni urugamiriri wa nyumba imwe ya biashara riri thi yothe irakungwira kiheo kia maithe maitu. O mweri tungienda tukaimira tugacaria na area chief tukarora no area no wina thina no area no fatire uteithio. Imwe cia indo iria mahetwo ni mithemba itiganite ya irio na masks. Peter Irogo, uria ni umwe wa aria matugitwo, ni atariirie uria athuri a thiku ici matahitwo ni ikeno cia thi na gutiganiria family ciao. No riguti mundu aiganira. Mundu arenda gukorwo niwe kusema na kila kitu anasema ipatikane. Sasa hiyo kupatikana ndio inakuwa ni shida. Sababu unaambia kijana anafanya kazi ya hoka ama anaenda shanduthi, wewe unaleta mahitaji ya 1000 na kupata anapata 300. Hiyo lazima mkosane. Na ndio naona hiyo ngwe mingi hiyo mfurugano ya manyumbani inaleta shida. Ciana iria ciarĩ cia tene nĩ ciacokanagĩrio nĩ father nĩ aciari a athuri akorwo nĩ mwana wa mwanake tani tukagĩa na ihinda rĩa gũthiĩ gũcokanĩrĩrio na tukaheo motaro. Ũmũthĩ ũyũ mwanake arĩkia thukuru athiaga na njĩra ciake na ũrĩa ũngĩ na njĩra ciake. Na nĩkĩo ũrona mawaganu maingĩ maingĩhĩte tondũ mwana ũrĩa kuma mũthingi-inĩ wa harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ndahotire kuona ũtari kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Nake munini wa cifo wa Kiganjo augite ati athuri ni matirikite family ciao undu uria arauga ucungiririo ni wagi wa mawira o riri bururi ugumeirwo ni murimu wa COVID-19. Ciana nyingi citu ni irathia mawira mataoni-ini ma nanja mwana wa Murang'a mwana wa guthie na Ikuru na angine ahuria biashara na angine endia mikawa angi maruta wira irabu-ini no hindi ya murimu wokire ugitukora ciana nyingi citu ni ciarugamirio mawira. Rigo na athuri aya akuru aria marakorwo magitegemera guteithio ni ciana ciao mahinda-ini ma no njuge kwena thina muingi muno. Ngiribotera Inooro TV Getwo Wangari wa Njuguna. Stop kama kuo twara mbere.